Nĩ magegania maria matigite aikari a Mirironi na Kimako. Andũ magikinyia umwe kwa umwe mucini kwa Hassan kwiyonera. Kuri Hassan na mutumia wake, ũndũ ũyũ nĩ ũmekĩrĩte kĩeha kuona matiũĩ wa gwĩka. Lakini tangu nianze kwa bibi yangu nisijapata shida design kama hii nimeona leo. Sasa hata nimeshinda, nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini. Arĩ na kĩeha, nyina wa mwana ũyũ nĩ aratarĩria atĩ ndangĩhota kũmuongithia kana kũmũhe kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Tukimpa maji ya mezi. Famĩlĩ ĩno ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa rĩu nĩ yũrĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mwana wao amũkĩre ũrigiti o wothe ũrĩa ũngĩmũhotithia gũkũra ta ciana iria ingĩ. Nataka una usaidizi wa hii sura, alafu kama ataweza kukua afikishe ule umri wake ule uliokuwa bado hajafikisha. Apewe matibabu, yani akue, alafu kama itawezekana abadilike hii sura. Thutha wa kũmũtwara thibitarĩ-inĩ itiganĩte, marigitari maramatarire gũtwara mwana ũyũ thibitarĩ-inĩ nene mwena wa Mombatha, no matingĩrahotire kumana na wagi wa mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.